Waambie corona iko mbaya. Mũrimũ wa Covid kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wacenjirie maũndũ maingĩ, na amwe a arĩa mahutirio mũno nĩ endia a nguo na indo cia mĩtumba. Kuma endia ya nguo nginya endia a indo cia gũthaka na ciana ta ici, iria ciumaga nja ya bũrũri othe nĩ maraigua ũritũ. Mĩrigo nĩ ĩra take time mũno gũkorwo ĩgĩũka, so nĩ tũrakorwo na challenges, tũgakorwo twĩna pressure ya customers, kĩndũ marenda no akini tũtirĩ nakĩo tondũ stock itũ yathirire 3 months ago. Thĩna ũmwe ũkoretwo ũkĩmagũmĩra nĩ kwaga kuma taũni ya Nyĩrĩ gũthiĩ kwendia matũra-inĩ ma nja ya taũni. Makiuga andũ kwaga mbeca cia kũgũra matũra-inĩ nĩ thĩna ũngĩ ũrĩa ũmagũmĩire. Nĩ tũrathiaga kũndũ, tũgathiĩ Kĩrĩa-inĩ, tũgathiĩ Mbũkũrwe-inĩ, tũgathiĩ Ũthaya, tũgathiĩ na Rumoro, Caka, uko mpaka Kieni, Mũiga na Irutia. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũrathiaga ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũrakoragwo na kawĩra hanini tondũ andũ nĩ marakiumĩraga mũgagĩcemania na andũ, no rĩu kuma kwagĩa mũrimũ nĩwona tũkĩrwo rĩu andũ matige gũthiĩ, andũ maikare kwao. Na itirĩ na mbia, ona agũri gũtirĩ tondũ gũtirĩ na mbia. Mbere andũ nĩ marakoragwo mokĩte, ta rĩu nĩ ndĩrakoragwo nyendetio kuma jaketi ta twendi ũguo, na rĩu nĩ tũranina nginya mũthenya mũgima, rĩngĩ mũndũ akendia ĩmwe kana igĩrĩ. Nao arĩa mendagia nguo kwa ũingĩ kũrĩ endia angĩ makauga ona gũtuĩka kwĩna agũri aingĩ, indo iria marenda nĩ iraga. Guoka nĩ maroka biũ, but unfortunately mĩrigo ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩrĩa marabatara nĩyo matarakora thitoo tondũ gũtikoretwo na mĩrigo ĩraingĩra. Nao agũri magacakaya thogora na wagi wa indo iria marenda, makauga atĩ nĩ marathiũrũrũka mũno mangĩkona kĩrĩa mũndũ aretha. Covid yaingĩra, nguo nĩ cigĩte goro gũkĩra ũrĩa twagũraga, na thikũ ici nguo he iria ũretha ũgakora gũtirĩ. Kũu nĩ tũngĩhoya kũgĩe na nguo cia kũigana tondũ andũ marĩ na mathĩna, ti nguo, ti irio, indo ciothe. No marehoka atĩ gũcokererwo gwa thũgũri ya indo cia mũnara nĩ gũkũrehe mawega harĩ mwonjoria biacara na harĩ mũgũri hinya wa gũthuura kĩrĩa angĩenda kũgũra. Nĩ kũratuĩkire indo nĩ igũkĩrekererio, tũrahopu maũndũ nĩ makwagĩra na twĩna mwĩhoko mũnene mũno na thirikari nĩ gũtũteithĩrĩria. Thutha wa thirikari kweheria mũkana wa kũrehe indo cia mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu endia na agũri maroria thirikari o ĩyo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo nĩgetha nguo na indo icio ingĩ cianjie kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.